It is very clear that some 2022 lineup is being created. I am not part of that lineup. If supporting Raila is a ticket to heaven, let me go to hell. Atongoria mwoho wa Tangatanga gũteta gũkũ makiuga marahanaga andũ anyite mĩgwate thĩinĩ wa mũcemanio wa mũthenya wa ira wa BBI kaunti-inĩ ya Mombatha. Ona ithuĩ tũtinakenera ũndũ ũrĩkũ, tondũ ĩkorwo nĩ njohi ĩkũnyitagwo rĩ, njohi nĩ ĩngĩnyitirwo nĩ kũu tiuma njohi rĩ, maũndũ maya matingĩkire matuona. Maabitha borithi gũkĩrĩrwo thutha wa gũthũkangia indo cia makiri ma mbeca kaunti-inĩ ya Meru, makĩgwatia marethanaga na andũ arĩa makoretwo makĩendia njohi cia ibango. Ciana inya kũgirĩka thutha wa gũtiganĩrio nĩ aciari ao na kũrĩa makoretwo magĩikara me wike nyũmba-inĩ ĩrĩa matigĩirwo nĩ cũcũ wao thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ.